Yes, thank you so much. Na muthenya wa umuthi tukiri na incoming MP wa kuria Kabete constituency, na uria turagikorwo tukiona agikiaccuswo ni majority leader Kimani Ichung'wa ati niwe uragikoretwo agibangite goons kuria mwena wa Kikuyu. Na nĩ tuma kuria Kikuyu na mundu kikire ta His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ agikorwo agikiarĩria mũingĩ, onokorwo ndanagikorwo agikĩrĩkia ndũmĩrĩri yake, nĩ agikorwo agĩkĩingatithio nĩ borithi na tear gas, tondũ tũkiuma kũu wĩa, it's evident nĩ borithi cigũgĩkorwo igĩkĩingatithania, tondũ cikiuma nginya na ngari na nguo cia borithi. Nĩwe ndĩrenda agĩtũgeithie na agĩtwĩre kana we nĩegwĩkinyĩte kũrĩa Kikuyu, na agĩtwĩre kana maũndũ macio mothe aragĩkoretwo agĩkĩrwo. Nĩ tũronire agĩtetera akiuga macio mothe nĩ maũndũ ma maheni. Egũkorwo agĩtũthereria haha mũthenya wa ũmũthĩ, no egũkĩambia na marĩtwa make na agĩtwĩre kũrĩa arakĩrũgama. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona, no ithuĩ aya tuombanĩirwo nĩ andũ othe nginya mburu, tũkĩohwo, tũgĩthamio nĩ andũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo James wa Njohi Njoroge, na ndĩraigua ngeneire Ngai nĩ tondũ andũ a Gĩkũyũ ũmũthĩ, you've done us proud. Tũrarĩtwo tũtingĩingĩra Gĩkũyũ, tumeingia, hatujaingia? Tumeingia. Gĩkũyũ ti kwa mũndũ, Gĩkũyũ nĩ kwa Ngai na rũrĩrĩ. Harĩa hothe rũrĩrĩ rwarũma, ndahoya Ngai kũgĩe thayũ. Thayũ rũrĩrĩ, thayũ rũrĩrĩ, thayũ rũrĩrĩ. Rekei njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ andũ a Gĩkũyũ. Ũmũthĩ nĩ mweyumĩria. Nĩ tũrageretie kwenderio guoya, no ithuĩ guoya tũtigũraga. Mũndũ akendia Uganda kana Tanzania, gũkũ Kenya tũtigũraga guoya, na ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau. Thakame ya Dedan Kimathi ĩgereire mĩkiha yakwa, nĩyo ĩraikaikia thakame ya Dedan Kimathi. Na ithuĩ tugaga kaba gũkua ũrũgamĩte gũkĩra ũturĩirie mũndũ ndu. Ithuĩ tũtituragĩria mũndũ ndu. Ithuĩ kaba gũkua ũrũgamĩte gũkagwatanagio ndaĩ na thimo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda mũririkane nyũmba ya Mũmbi Kĩrĩnyaga, harĩa hothe yarũma, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twokĩrire 2022 tũkĩrwo nĩ kumĩra kumĩra, atĩ nginya raini-inĩ kwarĩ na andũ metagwo gĩtheriman makuaga gĩtheri nĩ ũrĩa twarĩ na wendo mũnene wa kĩama gĩkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrahũrwo rithathi ta nyamũ cia gĩthaka, tũroragwo ta nyamũ cia gĩthaka, tũtiraheo gĩtĩo. Mama mboga na bodaboda nĩ twahenirio, we were conned. Tũcoke twĩrwo tũrenda gũ silence na gũkirio. Ithuĩ tũtingĩkira, twĩ ciana cia Mau Mau, na niĩ ndĩ jeshi namba 001 ya Rigathi wa Gachagua, na tũtikũhũahũa. O ũrĩa mũratũhũra nĩguo tũramwenda mũno. Ndĩrenda kuga atĩa? Angĩkorwo tuokĩrire thaa 10 cia ũtukũ tũgĩthi kwara raini nĩgetha tũingĩrie thirikari ĩno, next year 2027, maya Ngai, tũgokĩra thaa 8 cia ũtukũ gũthiĩ kũmĩruta na kũmĩinũkia. Kenya is a democratic country and we refuse to buy fear. Rĩu nĩ amũrenderia nĩ ithuĩ. Atĩ no ũgatũra, gũtirĩ mũndũ ũgakua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Ithuĩ tũtiĩtigĩrĩte ũndũ ona kĩ mũhuro wa riũa, no Ngai ũrĩa watũmbire, na gũtirĩ ũgatũra muoyo. Ndĩramwĩrire in the year 3026, ona inyuĩ mũranjoya video haha, gũtirĩ ũgakorwo muoyo. Koguo sisi wote ni maiti watarajiwa. Tuache kuuzia watu uoga. Kitu ya pili, gari yangu imepigwa na tear gas gangsters, kioo yote ya mbele tumerushiwa mpaka live bullets, lakini the more you beat us, the more we make our resolve stronger. Harambee, one time. The more you oppress us, the more we become more powerful and resilient. Kwanza saa hii ni 100%, na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, hakuna Mkikuyu mwingine young person tutakubali kulipwa. Leo watu walilipwa millions and millions of money Kikuyu na wamekataa kupiga Gitungati mpaka akapigwa na tear gas, mpaka akapigwa na live bullets, kwa sababu sisi tumechanuka. Jeshi yothe ya Gĩkũyũ, thayũ, Ngai amũrathime. Nĩ mwaconorithia thũ na nĩ mweka wega, tondũ ũmũthĩ mũkũheagwo nginya 5000 ithano nĩ cianyu mbeca icio. Tũtikũrũa rĩngĩ kĩrĩma, tũtikũhũrithanio rĩngĩ kĩrĩma. Kĩrĩma reke kĩnyitane, kĩrĩma reke kĩrũme nyambo, kĩrũma reke kĩgĩe thayũ, kĩrũma reke gĩtuĩke gĩa kũmama kwa thayũ, na tũkaga kwaganĩra itĩo. Ndĩrenda kuga atĩa mũthenya wa mũthĩ ngĩrĩkĩrĩria? Atĩ nĩ tũrathiĩ Thĩka, tũgakorwo hau na wega witũ. Ithuĩ tũtirahitha, mũke mũtũhũra na mũtũrage, no na tũngĩkua tũgakua tũkiugaga one term. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũhoya Ngai, ndahoya Ngai, mũndũ wothe ũrahũrithania kĩrĩma, kĩrumi gĩa Kenyatta kĩrĩ ruoya. Na gwatuĩkire ũrĩa wothe ũkendia tĩri wa Kĩrĩnyaga, Ngai aikarĩire Kĩrĩnyaga thũmbĩ, angĩrotũma akahũke matũ na maniũrũ na agũrũke. Ta andũ angĩ ndĩrona mena ndaimono kĩongo, to kũu nĩ kũgũrũka. Na mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda kwĩra kĩrĩma harĩa hothe mwarũma, mũtigetigĩre, tũtikwenderio guoya ithuĩ. Twaingatire mũthũngũ na mũgambo nokĩte na mĩcinga na ibarũ. Mũgambo ũcio nĩguo wa one term. Harambee one term. Ngĩrĩkĩrĩria, ndĩrenda kũria mũmbunge wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya aumĩte Mount Kenya, tũracokanĩrĩria kĩrĩma nĩkĩ? Tondũ ndũngĩthiĩ kũhata kwene ũtambĩte kũhata kwanyu. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũhũragwo, mũmenye no kĩrĩma tu. Nĩ mũraigua mũigua mbara ici Ikamba? Nĩ mũrĩ mwacigua kwa Matiang'i? Nĩ mũrĩ mwacigua Gĩthumo? Rekei twĩyũkĩrĩrie. Atĩrĩrĩ ariũ awa, atĩrĩrĩ ciana cia wawa, mũikarĩte mbunge na nĩ mwetĩkĩra kũinithio kwaya, mwetĩkĩra kũraga baba anyu mathiĩte Gĩthũngũri kũhoya atĩ moragwo nĩgetha tu mũkenie mũndũ wa thĩ. Ibuku rĩa Ngai riugaga kũrumwo nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩtigĩrĩte mũndũ wa thĩ ũrĩa ũngĩkũraga mwĩrĩ na thakame. Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai, hinya witũ wa rũrĩrĩ umaga kũrĩ Ngai, na tũramenerwo ũingĩ witũ na tũramenerwo kĩo gitũ. Ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ iria nĩ rĩaninirwo, kahũa nĩ kaninirwo, ona nginyagia pyrethrum ya Benko nĩ yaninirwo. Rĩu nĩ tũraninĩirwo Gĩkomba, handũ hothe hũka thi kwara kĩbanda akaninwo mũgĩkũyũ. Thukuru nĩ nine, thibitarĩ rĩu gũtirĩ, ona ũngĩthiĩ ndũngĩthondekwo. Gĩkũyũ mũtirona nĩ kũhũrwo tũrahũrwo, tũrutĩtwo Nairobi tũgĩtwarwo icagi. Gĩkũyũ ndamwĩta na mũgambo ta njamba ya rũrĩrĩ, ta gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Gĩkũyũ rekei tũmenye ihinda nĩ rĩakinya rĩa ituĩka, ihinda nĩ rĩakinya rĩa Ngai kwarahũra njamba. Arĩa me mbunge nĩ tũrona marathũkũmĩra nda ciao na matirenda gũthikĩrĩria Wanjikũ, marenda gwĩka ũrĩa marerwo makĩina kwaya. Ndakinyia hau na ndacokeria ngatho o rĩngĩ youth yothe a bũrũri wa Kenya maimĩte Mount Kenya kũrĩa Gĩkũyũ nĩ kũrĩa mbeca ũrĩa mwarĩ ũmũthĩ, na mwaconorithia arĩa maraugĩte atĩ Gĩkũyũ nĩ gũgacinwo, atĩ Gĩkũyũ nĩ gũkahũrwo nduka cia andũ, atĩ Rigathi wa Gachagua na wa Njohi atĩ mokĩte nĩgetha marehe goons. Niĩ ndĩrerirwo nĩ Kĩmani wa Icũng'wa atĩ niĩ twĩna Rigathi wa Gachagua na arandĩkĩra IG na arandĩkĩra National Police, arauga atĩ niĩ James wa Njohi MP aspirant DCP Kabete twĩna Rigathi wa Gachagua nĩ ithuĩ tũmoboraizĩte nĩgetha tũgathũkĩria andũ kũrĩa. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kĩmani wa Icũng'wa, niĩ ũthikĩrĩrie na ũndore wega, niĩ ndĩ mũndũ wa thayũ, no rĩtwa rĩakwa ũtige narĩo. Those careless remarks, niĩ nĩ ndĩramenya mũmbunge wa Kabete wa macukuru ndarĩ mũgambo, aririe maita merĩ tu mbunge akiuga yes finance bill na akiuga Rigathi wa Gachagua ainũke, ndarĩ aria rĩngĩ. Ũtige kũgweta marĩtwa ma Wangigĩ mbunge, tondũ Wangigĩ is not a part of Kikuyu constituency. Ũrambire ũragweta Wangigĩ, nĩ ndĩramenya nĩ mwaturirwo mũno nĩ andũ a Wangigĩ kuonia Rigathi wa Gachagua ũrĩa mamwendete, no ndĩrenda gũkwĩra those careless remarks, it is a psychological torture, it is putting me at risk and at danger with my family. Na nĩkĩo njĩrire mawakiri makwa ũmũthĩ rũcinĩ, let us meet in court. Mũndũ atige kwaria reckless, mũndũ arehe evidence. Andũ acio othe mekumĩrĩtie ũmũthĩ nĩ wendo ũrĩa menaguo kwĩ Rigathi wa Gachagua, na wendo wĩ mũnene, gũtirĩ ũrĩa mũngĩka mũnine wendo ũcio. Ndĩrenda gũkwĩra my brother, niĩ nĩ njũĩ ti kwenda gwaku, niĩ nĩ njũĩ nĩ kũhĩtithio kana nĩ irumi cia Kenyatta iragũkinyĩra, no ndagũthaitha, me am a peace loving citizen, mind the Kikuyu business, ũtige na rĩtwa wa Njohi. And I want even to tell the IG ũrĩa ũrandĩkĩirwo marũa that I am a peace loving Kenyan, na ndirĩ kũndũ thiĩte, niĩ ndĩ Wangigĩ, manyenda ndĩ harĩa Wangigĩ, but my resolve to stand with Rigathi Gachagua and to stand with Kĩrĩma, Ngai mũira ndingĩhũahũa Kĩrĩma. Niĩ ndĩ mũgĩkũyũ na ndirĩ apology ya gũkorwo ndĩ mũgĩkũyũ, na ndigetĩkĩra baba witũ wa rũrĩrĩ. Ndĩraiguire mana mana ma Kĩmani akĩũria baba witũ atĩ kana nĩ mũruu. Mĩario ta ĩyo nĩ mĩario mĩũru mũno. Niĩ kwanja ndaruire na ithanwa. Wanyitana.